Riu ri mundu ni amenye Ngai na amenye ma ni mahinda ma muico Biblia yandikitwo mundu agikaraga hari ari Ngai gutiri handu atagakoragwo to niguo kana fia mathara niguo kana fia maheni na nafia ma ndo cokia tafari ya kwariria tumia uria tumaragiria ntu igagira tukaria no bado no nginya twarie maundu mamwe tuteithia andu matananirwo makanitha inene mane ahunjia aici ni makanitha maingi ni biashara no ndukana rote ndungata ya Ngai atu migwete maritwa utare na ma ndego Ngai akuonetie ndukanaria horo wa mundu tau kia Ngai ni obanite muno ni akoretwo agicukirwo maundu maingi uguo kuratwika ngena ciana nja no ndamwira muririkane Daudi nigetha mumenye ithwi twiguku thi tukaga muoyo tukorio niki twekaga tukaugaga niki Ngai anga watuhingicire ke Ngai we no araruta wira wa Ngai na no mundu rume gutire kigatinirio koguo nikio murona atiriri no arombana no areka uria gwika ni December ni ukuigwa ni anyuite kanini no Ngai ndaroraga maundu mau nikio Jesu athambirio maguru na agikana akyakwa magunukato na agithambio na njuire tondu tamaka nginya thi gathira ndui kana kanitha ni gacoka na nikio wonaga twakeneire guthii gwake Ngai na tukigia na mwihoko andu aria aingi matathia kanitha riu ni mathiaga na nikio wonaga arume aingi nginya aria mathiaga irabu-ini ni mathiaga mena gikeno exactly gutire mundu ugakuga ati ndakuonire bypass ndukaingire kanitha na nikio ndathondekire video na ni athire fairo ngira andu ni turahingũrirwo kanitha muthenya witu ni urakinyire akorwo wicingo matha kanitha itu ihana ya JCM wakorwo we gutire mundu wa kujaji akwendagia kirabu ka video kau ndio ka kwa andu magikaririkana uka ndukwe mundu gakuria kiuria tondu andu ni manyaririkite kanitha-ini uguo raigwa mwiritu age ihune ingatwo handu amukirwo ni kwa nyumba ya baba wao exactly nyumba ya baba wanyu wathi wa ingatwo tondu nduri kindu mundu tari kindu nginya rwimbo ndangiheo aingi kanitha maroraga nu nao na ndo cio nio mangiweruka magu acio riu makerwo ehe makai tariu ni bijeria ke Ngai anyonetie ndikariganira ona gikahurwo ni andu othe ndikanariganirwo ati mundu ucio ma ke Ngai ndangihota kuhonia andu othe no ni urona ati andu nduthi kwenja nio na nduthi icio ndiracionire thutha koni ungiangireta hira agiakaga manyumba agikaga atia tondu ni ihinda riake no we araria na wenzake arendaga mundu wina kindu arenda ucio wauma karabati-ini na ni unohoro ucio wa mutumia urarira ndirona tari ucio urauga wa Nyambura ucio wa Naikuru tondu we waririre muno ke Ngai twathi Naikuru ndio twari ku akimuria niki tondu kuma ndutirie kuhunjia no kurira ukuriraga mutumia ucio ahitho Ngai yani tigucenjia hanini naguo kia Ngai onagia Ngai ati ndaracenjeria mundu ucio muturire hanini aramucenjeria muno makanisa mingi wa mama wenye uongea wanakuanga na uongoza wanakuanga na riu mere ni anyitire riu twi hamwe mere hau niho turi hau niguo ngwenda kumwira no riu mere ndekunyitite akugaga hini he atumia meho meka muhahike he gatari kera na matirenda na ni ori macukaga nginya na aingi macukanaga nio mamenyaga muiritu na ni akomaga na ng'ania nio mamenyaga ndeto iria ciaragio hau na jua hivyo emere ni njui ndungithie kwaririra mundu kanitha ya Ngai ibatie gukorwo iri uriro kanitha ibatie gukorwo iri uriro ati waingatwo na guku ugateng'era ugathi kanitha ukona ha kwinyitirira wahurirwo na kuu wakora bara ona andu aria wigua makorwo mabururi maya mananja monaga uru mateng'agirira mithigiti na kunaku tondu kuu nikuo ona andu aria mahuta ona gathoreki niko mathia kuri mabatha macio kuhoya kiria no kungikorwo ati kanitha nikuo rahurwo ri wata mundu wathiaga kuika na thiku na nikio giatumire ndire riu andu matamenya kiu giatumire mutumia ucio anjire ndikaingire no tondu mwana wakwa simatira ndoika ni mwana wakwa ni aheo gati na thongithirio ikarathi ngimuria kai hatarite akinjira hakuna coke unjire atiriri ndadorie andu a Ngai me magui maguthie kwaria moritwo ni hinya aria twaragiria tukamera thi ni ugathi kanitha-ini kwa nyuru ucio uthie ngoro yaku ni kugia thayo warie na pastor ndakwira
waro na ona utagutinda ukirwo mundu ngiona tari kanitha ndirahura nie ni nyendete Ngai muno muno na ni mwene ndeithagia andu na ndigiteithia andu korwo ndire na ngoro ya Ngai ya kwenda Ngai muno na kumwitigira na kwenda gucenjeria mundu muturire akene ni ndaiguire ruo ngiuria Ngai ni kutuguthie Ngai tondu ni kwagire thayo makanitha-ini thie tu group cia WhatsApp na andu acio tikwaga magagambia andu akanitha ni arathime ngari ya mundu cio arugamitie na mbeca iria ruta ni wonaga fiu hena muku na mundu wikaine ararutirwo gathirwo mathiko wega muno mwana wake akuite no ucio utari waruta kindu ucio kuragio hindi ciothe akoria karuta kia kaina mato ndari kindu ucio singo matha ukoraga andu makiheo handu ona kanitha-ini utongoria igua gwathurwa andu othe mena thuri tondu we ukite kuya thuri ritho tu uguo atumia acio makoma kwihepete muno mtikage handu mukugeithani makiuga no na nguo iria gwikirite enduona na ginya kwa njoro korwo wina na thuthai nacio matiri ni ukumenya yani muku njuko rumena ciacokire kanitha-ini kuria tungirathi Jesu athambagio ni mutumia mumaraya maguru na njuire ciake na ni Jesu riu tiga we Jesu ucio riu turahunjia we ungiona mumaraya uramuikiria mahiga ni mumaraya no Jesu aratuonia ona ucio urahura umaraya no wakwa ona ucio niwe ndirenda kwanja hakuhi nani amwake maguta manuka to maguru